Goko nĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City County-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya arĩa makuire kumana na mũrũrũngano ũrathiĩ na mbere gũtabanio. Famĩlĩ iria andũ ao makuire magĩtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa ciana ciao ciagereirio mbere ya ikuĩte kana kũragwo, kuona ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ aingĩ ao makuire kumana na mbara ĩrĩa matũngirio na aingĩ nguraro cia rithathi. Ndageria gwetha nginya toro ngaga ngĩciria mwana wakwa. Niĩ ĩno thirikari ndiramenya nĩ kũrĩa gũtũitĩrĩra. Nĩ ciana nĩ ciathiĩ kwaria ma. Ciana cia mĩaka 20 gũtirĩ. Niĩ mwana wakwa nĩ ndĩramwendete hakwa. Ena gĩtĩo gĩake kĩrĩa ahete mwana wakwa nyaroka kũnjĩra mama. Kaĩ mũtarĩ nginya 50 mũngĩgũra nginya iria. Phoebe Akumu na ũrĩa nĩ nyina wa kĩmwana kĩa mĩaka 17 Kelvin Odhiambo kĩrĩa gĩakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩno, nĩ atarĩirie na ruo rũingĩ ũrĩa mũriũ aumire mũciĩ rũcinĩ, ĩndĩ ndaigana gũcoka. Sina namna ya kwenda kumzika juu sina pesa na sina vile naweza nunua chochote nitumie kumzika. Juu hiyo maneno ilitokea kama sina chochote. Natumai kwa mimi niko tu na hao, wako wawili, niko tu na hao, na sina bwana, na mimi ndio nawalea na nafanya tu kazi ya kufua. Sasa nilikuwa naomba tu serikali kama anaweza nisaidia kubeba mwili nipeleke mochari, kushika itakuwa mzuri kwangu. Mwena-inĩ ũngĩ famĩlĩ ya Kenneth Njerũ, mwanake wa mĩaka 20 nĩonanĩtie ruo rũingĩ ĩkiuga mwana wao aroragirwo na njĩra ya ũnyamũ, gũkũ magĩkũmithia mĩario ya ica ikuhĩ ya mũtongoria wa bũrũri makiuga nĩaremetwo nĩ kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri. Niĩ ndinetĩkia mwana wakwa nĩagũthirwo nĩoragirwo gĩkuũ kĩa ũnyamũ piũ, na Ngai ũrĩa wonaga hitho atuonekanire nĩ tondũ aciari mena kĩeha kĩingĩ ngoro. Kĩeha kĩingĩ gĩtarathira. By the way, twathurire mũndũ ũcio na gĩtĩo kĩnene mũno. Rĩu atũragĩire ciana nginya cia mĩaka 16. Ũyũ na nyarauga mĩaka mĩingĩ. Ona kũrĩ o ũguo, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma gĩkundi kĩa Haki Africa augĩte nĩ maigĩte kĩgĩna gĩa ciringi milioni 18 itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria famĩlĩ iria irorirwo nĩ andũ ao. Tumekuwa na Wakenya wengine tukiwarai wachange angalau vijipeni ya kusaidia hizi familia, na kama hiyo network tumekuwa na kama around 18 million ya kusaidia hizi familia. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ cia Kajiado na Mombasa, famĩlĩ no irathiĩ na mbere na gwetha kĩhoto. Na kwetu tu ni kuomba president sahi, this is a very sensitive time. Sisi tuko katika hali ya maombolezaji kama mashirika kutetea haki za kibinadamu. Tunaomba tu ya kwamba matamshi yoyote yanayozungumzwa na kiongozi yoyote yawe ni matamshi ambayo yataleta uwiano. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi.